Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twamuramura magathĩti, ũcio nĩ ũhoro gũthira. Cia ũmũthĩ twarĩkania nacio o ta ũrĩa cia ira na cia iyo twarĩkanirie nacio. Ngathĩti ingĩ nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyĩria, marĩa ciandĩkĩte nĩcio ciandĩkĩte. Rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, na ndĩrakwĩrĩte o ira ndĩ kũrĩa radio itũ ya Inooro FM ngĩtatia ngogoyo atĩ rũcinĩ rwega tũkorwo tũkĩmũrĩka kaunti ya Naikuru. Nĩ ĩmwe ya counties nene cia bata na cikaraga ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Kaunti ya Naikuru ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Rift Valley na gavana wao nĩ Mheshimiwa Susan Kihika. Thĩinĩ wa studio ndĩna karani wa county kana secretary wa county ndagĩtarĩ Samuel Mwaura twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia Naikuru. Ndeto cia Naikuru Kamau wa Kang'ethe no age gũcimenya mũno mwĩroreri ũtekũmũteithia na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Ciũria iria mũgũtũma na mawoni marĩa mũgũtũma nĩmo tũkũria ndagĩtarĩ Mwaura nĩgetha atũcokerie. Nĩ kwaranĩria tũraranĩria, kwaria ti gũtua cira. Reke twarie twethe kĩhonia kĩa marĩa maratũthumbũra. 2248 nĩyo namba yakwa ya SMS. No nĩ hakĩrĩ na ciũria iria ngũkĩũria ndagĩtarĩ Mwaura kũringana na ũrĩa tũcionete magathĩti-inĩ. Twĩ nawe haha mwĩroreri tũkĩmuramura magathĩti. Ta ũmũthĩ nĩ tuona ũhoro wa mboga kũrĩa mwena wa Moro, arĩmi magĩkaya nĩ tondũ wa thoko na mboga kuma mĩgũnda-inĩ. Nĩ twĩrĩga kuona cia ngucanio ya thibitarĩ ya Nakuru War Memorial, tũkaigua nĩ andũ nĩ marakaya mũno kũrĩa mwena wa Nakuru nĩ tondũ wa ngucanio ĩrĩa ĩho ya thibitarĩ ũyũ, na no twĩrĩga kũigua cia thoko kũrĩa Naivasha ĩtagwo thoko ya Karaĩ. Macio nĩmo ngũria, mau mangĩ rekei moke o ũguo ndamwĩra. Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, good morning my brother, na karibu sana Inooro TV. Asante sana, nĩ thengio mũno Nĩ kwega, ĩ, nĩ kwega gũtũhost mũno. gũkũ Inooro TV. Twagũcokeria ngatho. Nĩ wega. Twacokeria Inooro rũcinĩ na Royal Media ngatho mũno nĩ gũtũhost, na ndoka na ngeithi mũno cia andũ a Naikuru na governor witũ na deputy governor na thirikari itũ. Nĩ ndamũkĩra ngeithi icio. Thank you. O hanini tu, rĩrĩa wĩrĩga rĩ, waikarĩire na mwena, rĩu wĩ wothe? Ĩ, rĩu ndĩ wothe, ndĩ county secretary substantive. Nĩ njikarĩire gĩtĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ, county secretary arutaga wĩra ũrĩkũ? County secretary nĩwe ũndũ wa mbere nĩwe ũkoragwo wĩ secretary wa cabinet ya county. Cabinet kuga nĩ cabinet ĩrĩa ĩchairagwo nĩ governor witũ. County secretary nĩwe ũkoragwo wĩ secretary wayo. Ũndũ wa kerĩ, county secretary nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire public service. Nĩ ta ũrĩa tuga head of public service, no ũrũgamĩrĩire aruti othe a wĩra a thirikari. Na county secretary no ũkĩaragia na thĩ yothe kuma gwĩ county. Okorwo kwĩ communication irathiĩ nja kana igoka, ciũkaga through county secretary. Koguo rĩrĩa kũrĩa gũcemanio mawaziri ma Naikuru, Mwaura akoragwo hau? Nĩ kana county ũthiĩ kwerwo secretary. Kwerwo kwerwo. Na resolution ciothe cia cabinet nĩ communicataga, nĩ njĩraga andũ arĩa me affected. Nĩguo. Ndiakĩona wĩ mũndũ mwega mũno wa gũkinyĩra na ciũria. Thank Nĩkĩo you. ndĩragĩgwĩtire. Nĩ thengio. Na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Reke ngwanjie nacio ũmũthĩ iria twekora magathĩti-inĩ. Ũhoro wa arĩmi kũrĩa Moro, mbica ya njĩkĩra kĩeha kĩingĩ mũno, mboga igĩthũkĩra mũgũnda. Andũ acio mũrameciria atĩa? Hihi nĩ wĩiguĩte cabinet ĩkĩgweta kaũndũ? Njuge atĩ nĩ ma nĩ gũkoragwo na mbura nene mũno kahinda karahĩtũkire, na nĩ tũkoretwo kahinda rĩu tũrahota gũthondeka bara. Na njuge nĩ ma nĩ kwĩna bata wa gũthondeka bara, na kwĩna program igĩrĩ cia gũthondeka bara nĩguo arĩmi mahote kũruta irio ciao mĩgũnda. Program ya mbere nĩ ya Imarisha Barabara, program ĩrĩa atĩ kĩrĩa thirikari ya county ĩna matinga ĩgethondekera bara. Na program ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very cheap tondũ kilomita ithano, ithathatũ ithondekagwo na mirioni 5, koguo kilomita yũkaga ta 800,000. Ordinary kilomita ĩthondekagwo na 1.4 million. Njuge mwena wa Moro gwĩ bara cianjĩtie gũthondekwo mweri ũyũ wa January. Njuge ta mwena wa Elbagon gwĩ kilomita 5 irathondekirwo cia Comfort Feeds Road, Kasarani Water, bara yumaga Kasarani ĩgathiĩ handũ hena maĩ, Sokoni Kaloleni, bara ĩyo nĩ ĩrathondekirwo. Kwĩna mwena wa Marioshoni, kwĩna bara cirathondekirwo na Imarisha, ngwete ta bara ĩretwo Mawe Mbili to Buruburu Road nĩ ĩrathondekirwo. Koguo ũngĩthiĩ nginya mwena wa Turi, bara cia hau Turi nĩ irathondekirwo. Koguo kwĩna program ya Imarisha Barabara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kwĩna budget ya mwaka ũyũ nĩ ĩrarĩ na delay ya implementation tondũ nĩ waririkana finance bill nĩ yagũire, na thutha ũcio kwĩ mweri wa December nĩguo Senate yatwĩrire mbeca iria tũkũnyihĩrio ta counties. Na kaunti ya Nakuru nĩ twanyihĩirio makĩria ya mirioni 500. Koguo no nginya tũngĩeteire mbeca icio inyihio nĩguo tũhote kũ implement budget. Governor witũ nĩ arũgamirie budget implementation, tondũ tũngĩakorire twĩna deficit ya mirioni 500 twanjĩtie implementation, ũngĩarĩ thĩna. Budget ĩyo nĩ approve nĩ county assembly December mweri twendi hau ũguo, na control budget nĩ yarĩkanire nayo wiki ĩno ĩrahĩtũkire. Koguo the other program ya bara kũ implement na ĩkagwo through contracting of contractors, tendering ya contractors. Program icio nĩ ikwanjia wiki ĩno, procurement. Koguo program cia kũruta bara macinani nĩ irathiĩ na mbere. Na ũrĩa ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa ndokĩte, governor nĩ adirectĩte department ya bara atĩ bara iria irakwo itagĩtwo bara iria ciĩna impact kũrĩ arĩmi, tondũ Nakuru nĩ county ya agriculture. Koguo nĩ gũkora tarĩu bara iria ndakwĩra nĩ cirakwo nĩ ciakirwo. Tarĩu he bara ya Olenguruo nĩ ĩthiaga Koroba. Bara ĩyo nĩ yakirwo, nĩ kũndũ kumaga irio nyingĩ mũno, na bara ĩyo nĩ ĩranidi repair na ĩ mũbango-inĩ wa kuongererwo repairs. Gwĩ bara yathondekirwo ya kũruta irio gĩtarĩ ĩrehae handa ya thoko icio cia hau nĩ yarĩkire. No cirenda improvement bara icio. Koguo bara icio cia kũruta irio macina-inĩ koretwo igĩthondekwo na igũthiĩ na mbere na gũthondekwo. Na tũrĩ hau, tondũ tũtingĩaria ũhoro wa irio na bara tũtakwaria ũhoro wa thoko rĩ, njuge onacio thoko no irathondekwo. Njokerie ngatho president witũ, tondũ governor arĩ nake nĩ atũhete thoko cia ASP, thoko kĩbaũ, na icio nĩ thoko nene mũno, tondũ o thoko ĩrakwo na mirioni 65. Na tarĩu kũrĩa gwitũ Girigiri, ũngĩthiĩ harĩa Girigiri taũni, ũthiĩ Elementaita na Kasarani, within Gilgil twĩna thoko ithatũ, o thoko nĩ ya mirioni 65. Ũngĩthiĩ tarĩu mwena wa Bahati, Thubukia taũni, gwĩ thoko ĩrathiĩ na mbere ya mirioni 65 Bahati. Kwĩna thoko Ndũndũri na kwĩna thoko Kabatini. Ũngĩthiĩ mwena wa Kuresoi, kwĩna thoko ĩrathiĩ na mbere harĩa ĩtagwo Seguton, njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Ole Nguruni, hau hagwĩtwo harĩa hagwĩtwo Kiptangiche na thoko ĩrathiĩ na mbere ya 65 million. Koguo across the county, to ũhoro wa bara tu, governor nĩ ahotete, kwĩna budget iria cia allocatwo cia mathoko county, no governor nĩ ahotete gwetha nginya thoko ingĩ nja. Thank you. Tarũgamĩra hau, ndagĩtarĩ Mwaũra. Thoko ici cirakwo Naikuru rĩ, nĩ cia nĩ thoko njerũ rungu rwa gavana Kĩhĩka, kana nĩ cia hĩndĩ ya kuma gavana Lee? Nĩ thoko njerũ biũ, tondũ nĩ thoko cirũkire na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, thirikari thoko cia gũteithia arĩmi aitũ ũrĩa kweranirwo hĩndĩ ya campaign. Kuo nĩ thoko ciranjia na thirikari ĩno, ona kwĩ ingĩ citambĩtie. Ta rĩu thoko ya maĩ mahiũ nĩ hĩndĩ tweka public participation. Koguo ciothe nĩ thoko njerũ, ciothe thoko twendi. Njuge ũhoro wa thoko nĩ ũhoro wa county, it's a devolved function. Kuo nĩkĩo governor athiaga akaria na president na tũkaheo thoko icio nĩguo nĩ ũndũ wa collaboration itũ na national government. Aya, thank you. Nĩ weka wega nĩ kũrehe cia thoko, tondũ twaruta indo mĩgũnda-inĩ tũgoka kwenderia thoko. Hena thoko ĩno ĩ haha Naivasha, mũthiriringo wa thoko ũrarĩ ngathĩti-inĩ haha mũthenya ũngĩ. Ta tũhe ndeto cia Mwaũra. Thoko ĩyo ĩtagwo Karai Fish Market. Thoko ĩyo yanjirie mwaka wa 2020, yarĩ collaboration ya thirikari ya county na andũ metagwo East African Grain Council. Thoko ĩyo yarĩ yakwo na mirioni 350. Na ũndũ wa mbere, thirikari ya county he wĩra ũrĩa yahetwo na he wĩra ũrĩa partner donors marĩ marute. County yarĩ gũre mũgũnda na nĩ yagũrire mũgũnda. Mũgũnda wagũrirwo mirioni 34. County nĩ yarĩ ĩkĩre maĩ na nĩ yarĩ ĩfence mũgũnda ũcio. Nao donors, East African Green Council, marĩ moke mekĩre thoko. By the time governor itũ Madam Susan aingĩrire rĩ, thoko harĩa yakinyĩte nĩ yatuĩkĩte stalled. Ona hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022, thoko ĩyo nĩyo yarĩ, it was one of the biggest issue ya discussagwo. No rĩu governor aingĩra thirikari na twaingĩra thirikari-inĩ rĩ, kwĩ maũndũ twakorire. One, thoko ĩyo ya under investigation nĩ EACC, tondũ one, tarĩu okorwo nĩ borehole ĩyo rĩ, ũkĩenja borehole wagĩrĩirwo kwamba gwĩka geological survey. Borehole ĩyo yenjirwo hatarĩ na geological survey, na thutha ũcio borehole ĩyo ĩgĩkorwo ndĩrĩ na maĩ, tondũ ĩrutaga 1 cubic meter per hour. Ĩyo nĩ ta dry borehole. Mahĩtia marĩa mangĩ mekirwo maĩ manene ngirathi ĩmwe gwa ithaa. Gwa ithaa. Mahĩtia mangĩ, borehole ta ĩyo ndĩagĩrĩirwo kũikwipwo, tondũ ĩyo nĩ dry borehole, nĩ yathire na mbere kũikwipwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ciũria ta icio rĩ, EACC nĩ yokire na nĩ kwarĩ na audit ĩrekagwo, nĩkĩo thoko ĩyo ĩtangĩrahotire gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũngĩ, thoko ĩyo ũngĩthiĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa kũraura, yuraga ta wĩ nja. Nĩ kwarĩ na fault ya design. Design ya ũguo onaga ĩna spaces kũu rĩ, yarĩ idea yarĩ atĩ irio thamaki cigaikara ciĩ fresh, no rĩu o spaces icio nĩ tondũ wa rũhuho rĩ, cingĩragia maĩ kwaura ta mũndũ wĩ nja. Kuo thoko ĩyo governor after audit yarĩka na EACC ma documents yothe rĩ, nĩ ĩraheirwo mwaka ũyũ wa mbeca mirioni 20 nĩguo tũhote gũcoka hau, nĩguo thoko ĩyo ĩrĩkio ũndũ ĩgũteithia wananchi. Ũndũ ũngĩ na thoko ĩyo, he mĩcemanio ĩrĩ twekire mweri wa January mwaka ũyũ. He mũcemanio twekire Karai Water Project. Thoko ĩ handũ ĩtagwo Karai, so the host community nĩ Karai, andũ acio a Karai. Na tũkĩarĩria ũhoro wa maĩ ma Karai rĩ, makĩanji kũria ũhoro wa thoko ĩyo na makiuga ta host community matiũririo kana marenda thoko ya thamaki kana thoko ya thũkũma, tondũ hau maugire makũragia vegetables. O mweri ũcio wa January twarĩ na municipality ya Naivasha nĩ yetĩte fora ya andũ a biacara na community makarĩrĩria. Nĩ fora ya kwarĩrĩria thirikari ũrĩa ĩreka, ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka, nao makaranĩria ta andũ a biacara, andũ a matatũ na andũ a thoko, haha nĩho mũrahĩtania, nĩguo rĩu biacara ĩkarutwo wĩra hatarĩ na conflict. Andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa thamaki Naivasha nĩ moririe ũhoro wa thoko ĩyo, na makiuga korwo nĩ morĩtio rĩ, thoko ĩyo ĩngĩakĩtwo in one of the landing beaches nĩguo ĩhote kũmateithia. Koguo ũndũ ũngĩ, thoko ĩyo ĩkĩrĩka no nginya twambe twĩke public participation rĩngĩ, tondũ thoko ĩyo ndĩũĩkaine no ũrakĩrwo, tondũ angĩkorwo host community marauga matioririo na beneficiary community andũ a thamaki marauga matioririo, rĩu no nginya tũcoke, tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na mahĩtia marĩa mekirwo. Koguo mbeca ici mirioni 20 governor aheanĩte, nĩ tũgũikara thĩ na both the host community na community ya fishermen, nĩguo rĩu mauge kana marenda nĩ marĩheraga thamaki haka matirĩrahaga, kana nĩ host community ĩgũthondekerwo thoko ya mboga. No promise community nĩ atĩ governor nĩ aheanire mirioni 20 cia kũrĩkia thoko ĩyo. Mathĩna mau mothe nĩ maninĩtwo, audit nĩ ciĩkĩtwo, EACC nĩ moete document ciao, koguo rĩu thoko no ĩhote kũrĩka rĩu. Okay, tukinye hau ciayo. Ĩĩ. Haya, reke tũthiĩ rĩrĩ. Ũndũ ũngĩ ũrehete rugarĩ mũingĩ kwanyu Naikuru nĩ thibitarĩ ĩno ya Nakuru War Memorial. Nĩ mwamĩoire kĩa hinya county? Reke njuge thibitarĩ ya Memorial nĩ ĩkoretwo news-inĩ na nĩ gũkoretwo na allegation nyingĩ mũno, na allegation ĩmwe nĩ atĩ county nĩ yoire kĩa hinya na tima, tondũ nĩma nĩ tũkoretwo na dispute na andũ acio a Memorial, na dispute ya county nĩ twamĩregister na DCIO, tukiuga atĩ andũ a War Memorial kwĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ na 2019 nĩ mahoete county nĩ marenda kũ renew lease ya mũgũnda ũcio, na mahoya tondũ watho ugĩte ũkĩ renew lease no nginya county yambe approve nĩguo ũthiĩ National Land Commission. County fairo-inĩ iria ciarĩ kuo cia 2019, minister ũrĩa warĩ wa bara wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo nĩ decline renewal of lease ĩyo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuokire thirikari-inĩ mwaka wa 2022 2023, kũringana na fairo iria twakoretwo, lease ĩyo ndĩarenewirwo. Hĩndĩ ĩrĩa manjirie gwaka incinerator hau, tondũ ũgĩaka kĩndũ gĩothe no wagĩrĩirwo gũcika approval ya county, nĩguo makorirwo nĩ andũ a development control, makĩrwo mũtirĩ na approval ya gũthondeka incinerator ĩno. Makĩrwo maru produce documents iria ciothe mahetwo. Hĩndĩ ma produce approval ĩrĩa maugaga mahetwo nĩ county rĩ, nĩ he document matũheire ya lease, na hau nĩho twacokire kũmenya atĩ kumbe lease maumwo nĩ county, he ũndũ mathire magĩ process lease, na hau niho twarorire internally failo icio ciothe na tukiandĩkĩra DCIO a investigate, tondũ ũndũ wa mbere document iria maneanire na document iria twetire kwĩ land registrar ĩ tondũ nake nĩ akĩrĩ na failo yake ĩrĩa ahũthire kũrĩ register lease ĩyo. Ũndũ wa mbere, directors acio othe rĩ, CR12 ĩrĩa mara produce ta evidence ya ownership, marauga CR12 1923 nĩ maciarĩtwo, nĩo marĩ directors, no 1923 waora ID number ciao ciothe, othe maciarirwo after 1940s. Hau niho rĩu tweraga thirikari DCI ma investigate mũndũ ahotire atĩa gũkorwo akĩũĩ nĩ kambuni mbere ya ciarwo. Ũndũ wa kerĩ, CR12 ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nayo yonanagia atĩ thirikari nĩ yarĩ represented initially 1923, tondũ provincial director of medical services, PMO, arĩ director na regional commissioner arĩ director. No rĩu document ici ingĩ mara produce yo tiga twaneagwo nĩ registrar cirauga andũ a wabici ici igĩrĩ cia thirikari nĩ cieheretio. Rĩu twandĩkĩire DCIO a investigate circumstances ya maũndũ maya merĩ, ũrĩa wabici cia thirikari cieheririo kambuni-inĩ ĩno, tondũ kuga wabici cia thirikari ciarĩ hau gũ protect public interest. Ũndũ wa kerĩ, andũ aya maruga nĩo directors na maciarirwo thutha wa CR12 ĩrĩa o enyewe maraneana, na twaneana investigation nĩ yekirwo na andũ acio nĩ manyitirwo na ndetĩtwo igoti-inĩ kũheana witness. Na hau niho ĩyo nĩyo yarĩ basis ya cira ũcio. No thutha ũcio hena order heanĩtwo nĩ igoti rĩa appeal kuga atĩ thirikari ĩyo ĩhingũrwo jointly between andũ acio a memorial na county government, na ndigũthiĩ into details ũhoro ũcio tondũ it's a subject of a court order, no njuge nĩ ndĩ among the interim committee members arĩa mararuta wĩra hamwe na andũ a memorial kũhingũra thibitarĩ ĩyo. Haya, ndeto icio ciĩ igoti-inĩ, no ndikana nĩ mũramenya inyuĩ mũrĩ ta thirikari ya county ya Naikuru, ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, county secretary, andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ thibitarĩ. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũguo, na njuge atĩ thibitarĩ ya memorial ta rĩu ũngĩmĩrora rĩ, bed capacity ĩyo ĩrarĩ nĩ 33 beds. Ũngĩrora maternity ĩrĩa ĩrahingũirwo Gĩtangwanyi, collaboration ya thirikari ya Naikuru na World Vision, nĩ maternity 24, nĩ ĩna bed capacity ya 24. Ũrĩa ndagĩkuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na justification ya kuga atĩ o memorial iyũ nĩ ũndũ wa bed capacity. Mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩkoretwo ho. Thibitarĩ thirikari ya Nakuru under leadership ya Governor Susan Kihika, already so far nĩ kũhingũrĩtwo thibitarĩ 11 njerũ, na thibitarĩ icio cia across the world nĩguo andũ aitũ mahote kũheo services. Ta rĩu maternity ĩrahingũrirwo, nayo ndimĩtarĩte ta ĩmwe ĩhingũrĩtwo, onayo maternity ĩgũkorwo ĩ ya 12. Koguo thibitarĩ no irathiĩ na mbere na kũ-expandwo nĩguo andũ a Nakuru mahote kũheo services. Haya, ta no hote kũgweta thibitarĩ icio nĩ irĩkũ? Ta Tondũ rĩu cikĩrĩ matũra-inĩ. Kũrĩa gwitũ Girigiri rĩ, gwĩna thibitarĩ ĩtagwo Gatũndũ Mĩroroni, ĩ mwena wa Morendat, ĩrahingũrirwo. Ũngĩthiĩ mwena wa Kuresoi North, kwĩna thibitarĩ yahingũrirwo kũu ĩtagwo Gacharage. Aya, ũngĩthiĩ mwena wa Ndũndũri Gĩthioro Health Center, he thibitarĩ nene mũno ĩrarĩkirio hau, no tũrambire kũhingũra outpatient wing. The outpatient wing nĩ ĩraruta wĩra harĩa thutha wa STEM, harĩa Nakuru Town East thutha wa STEM, he thibitarĩ ĩtagwo Mũgũga. Thibitarĩ ĩyo yakirwo hĩndĩ ya Kĩnuthia Mbũgue, gavana wa mbere, nĩ ĩrahingũrirwo. Ũngĩthiĩ mwena wa Rũngai, he thibitarĩ ĩtagwo Ng'ondu, ĩyo nayo yakĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya mbere, nĩ ĩrahingũrirwo. Maternity ya Gĩtangwanyi nĩ ĩrahingũrirwo ta wiki 2 thiru, collaboration ya county na andũ a World Vision. Koguo in terms of health service provision, thibitarĩ nĩ ci expandĩtwo biũ na no irathiĩ na mbere na kũ expandwo nĩguo andũ aitũ mahote kũheo services. Gũtirĩ kaũndũ mwĩkĩte Moro na Kuresoi? Kwĩna maũndũ maingĩ no mathiĩte na mbere Moro na Kuresoi, tondũ rĩu okorwo nĩ ũhoro wa thibitarĩ icio ciathiaga na mbere rĩ, he thibitarĩ yathiaga na mbere Kuresoi, he thibitarĩ yathiaga na mbere Moro. Thibitarĩ icio rĩu nĩ cihetwo mbeca, tondũ kwĩ thibitarĩ icio gavana, kwĩ thibitarĩ icio irũgamĩte, nĩ hetwo mbeca. Ta rĩu thibitarĩ ya Moro nĩ kũrĩka ĩrarĩka, thibitarĩ ya Kuresoi nĩ ĩraheirwo mbeca cia kũigana nĩguo thibitarĩ icio ciothe cianjie operations early 2026, tondũ cianjirio thibitarĩ nyingĩ mũno igĩtuĩka rĩu no ciheagĩrwo tũbeca tũnini tũnini nĩguo irĩke. No mwaka ũyũ wa kĩmbeca, thibitarĩ icio, fiscal strategy paper ĩrĩa yaheana mbeca mwaka ũyũ, nĩ ikũheo mbeca cia kũrĩka ciothe. Nĩguo. Haya, thengio mũno bwana ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, county secretary kuma Nakuru County. Tũrorete kũrĩkia marĩa makoretwo kuo nĩgetha rĩu thiĩ kũrĩ mwĩroreri marĩa aratwĩra. No reke tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ, marĩa makoretwo kuo marahutia andũ aingĩ a Naikuru na makahutia ona ma bũrũri. Kwĩ kĩndũ tikana ngũrikana wega, ndikaga kwarĩ mwaka mũthiru kana ũcio ũngĩ, no ndona tarĩ mwaka mũthiru, andũ aitũ nĩ mahutirio nĩ mũtino mũru mũno harĩa Maĩ Mahiũ wa maĩ. Andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ magĩtigwo matarĩ ona kĩ. Na ũndũ wa njiguaga tha nyingĩ mũno, andũ aya nĩ ndaiguire kwĩrwo nĩ megũteithio, na ngĩigua kwĩrwo kaunti ya Naikuru ĩmenye ũrĩa ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithania maũndũ-inĩ maya. Ngĩigua na mũmbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Kĩhara, nĩ agwetwo ũhoro-inĩ wa gũteithia. Ngĩcoka ngĩigua senator wa Naikuru, Mheshimiwa Tabitha Kĩroche, nĩ anegena nĩ tondũ wa andũ a kwaga gũkorwo matateithĩkĩte. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Mwaura, county secretary, maũndũ ma andũ a Maĩ Mahiũ makinyĩte ha? Nĩ thengio mũno. Njuge mũkaca ũcio wa Maĩ Mahiũ warĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩ andũ a Maĩ Mahiũ na andũ a Naikuru, na njokeria bathiri arĩa othe mokire gũteithĩrĩria ngatho. Njuge andũ acio a Maĩ Mahiũ, ũteithio wao wĩ in various stages, tondũ hĩndĩ ĩrĩa disaster ya happen, kwĩ maũndũ marĩa mekagwo immediate na kwĩna maũndũ long term. Njuge maũndũ marĩa immediate ta kũ make sure atĩ reconnection ya maĩ, tondũ nginya maĩ nĩ mathũkire, bara nĩ ira rehabilitatwo, maũndũ mau nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũ restore maica ma andũ acio na matũra marĩa maumĩte. No kwĩna bigger agenda ya kũmakĩra nyũmba, na nĩ njũĩ nĩyo ĩkoretwo na thĩna mũno kũmarisetwo. Ũndũ wa mbere njuge nĩ gũkoretwo na wafadhili, kwĩna partners makĩte on board marenda gũteithia gwakĩra andũ aya mĩciĩ. Na ta rĩu twĩna one of the partner ũrenda gwakĩra andũ amwe mĩciĩ nĩ ground, na nĩ mekĩte mĩcemanio na minister witũ wa mĩgũnda, Mheshimiwa Kĩhagĩ, tondũ tũretha njĩra ũrĩa, tondũ nĩ gũteithio marateithio rĩ, ũrĩa mangĩakĩrwo matakũrĩhio building plans approval fee, ũrĩa tũkũma approvera na maheo technical support, ma engineer mathiĩ ground na building control officers nĩguo mahote gwaka nyũmba njega. Nginya andũ a environment nĩ matũmĩtwo nĩguo mahote ku advise nyũmba icio iria gwakwo. Koguo part ĩyo ya bathiri nĩ ĩrathiĩ na mbere, no hena promise ĩrĩa ya thirikari. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũkaca ũyũ warĩ mũnene mũno. Ti nĩ mũkaca ũranindaga budget separate, atĩ andũ nĩ marenda kũgũrĩrwo mĩgũnda na gwakĩrwo mĩciĩ. Na njuge thirikari nĩ mandarĩ kũu thirikari ĩgĩ promise, no niĩ thutha ũcio nĩ njokete ngona budget igĩthondekwo, tondũ ũmenye no nginya thirikari ĩthiĩ ĩthondeke budget, tondũ ningĩ ona kũngiumĩra mũkaca ũthiĩ wĩke project na mbeca cia thirikari ũtarĩ na approval ya budget, it's an economic crime. Koguo nĩ njũĩ discussion icio nĩ ikoretwo kuo, na nĩ njũĩ budget nĩ cianjĩtie gũthondekwo nĩ national government nĩguo mahote gũteithia andũ acio, tondũ na hena promise ĩyo. No promise ĩrĩa yarĩ ya thirikari ya county, ĩrĩa ya kwamba kũmateithia nĩguo mahote mahote in the short term mahote gũikara maica mega, arĩa marĩhagĩrwo rent makĩrĩhĩrwo, maĩ makĩreconnectwo, bara kũhingũrwo kũu nĩguo andũ macoke mĩgũnda yao, mawĩra mau mothe nĩ marute na no marathiĩ na mbere. Nĩguo. Thengio. Good. Anga nĩ ndĩragũkũria mũno, ndirakũrehe kahinda ga kũhũmũka. No wacokia gĩkĩ nĩ tũkũhũmũka. Naikuru nĩ kũrĩ youth? Ĩ, nĩ kũrĩ youth. Andũ ethĩ. Ĩ. Gen Z. Gen Z. County, thirikari ya county ya Nakuru rungu rwa High Excellency Governor Susan Kihika ĩna mĩbango ĩrĩkũ ya youth? Tondũ nĩ ndĩrona nĩ aingĩ mũno haha maranyandĩkĩra ciũria, na no wega marandĩka matukanĩtie Gĩkũyũ, makandĩka Gĩthũngũ, makandĩka Gĩthweri, magatukania ũguo, no wega. No kaĩ mwandĩko ũyũ wa Gĩkũyũ, no anyway, ndikũmũruta mahĩtia, o Gĩkũyũ kĩu mũrandĩka nĩndĩrahota gũthoma. Mwĩna meciria marĩkũ mwaũra? Ndakũrora nawe ndĩrona wĩna mĩaka ĩyo mĩingĩ, ũkĩrĩ o mũyuthi, youthful, na gavana wanyu no mũndũ youthful, atongoria aingĩ a Naikuru. Mwĩna meciria marĩkũ na anake? Nĩ mũiguagĩra anake na airĩtu tha? Ĩ, mũno. Nĩ mũmeciragia? Na njuge ũguo auga nĩ ma, ndĩ mũyuthi, no hĩndĩ ndakorwo ndahĩtũka mĩaka ĩyo ya yuthi. Ĩndũ constitution nĩ mĩaka 35, ndiĩ haraihu kuma hau. Na njokerie gavana ngatho tondũ nĩ atrustire mũndũ yuthi na gĩtĩ gĩkĩ, tondũ nĩ gĩtĩ gĩa bata mũno Naikuru. Na njuge atĩ andũ a yuthi, Madam Susan nĩ amecirĩtie, na ngũgweta mĩradi ĩrĩa makoretwo magĩteithio. Ta mĩgwete nĩgetha Na mũradi mahorere. wa mbere na most impactful nĩ mũradi wa vocational training college, tondũ yuthi mũno marĩkia thukuru makagwa gũthiĩ. Thirikari ya Naikuru twakorire vocational training ciĩ 34, no nĩciongeirwo igakinya 50. Na vocational training icio gũtirĩ kĩndũ marĩhagio, ũrĩhagĩrwo mbeca ciothe, tondũ capitation ĩyo yarehetwo nĩ thirikari rĩ ya 34,000 nĩ yeheririo. No national government, madam, nĩ county, Madam Susan Okari nĩ augire nĩ akũ capitation ĩyo nĩguo youth aitũ mathiĩ thukuru cia vocational training makahota gũthomithio. Thaa ici Naikuru twĩna youth 65,000, 6500, sorry, me fully sponsored tuition yao nĩ thirikari ya Susan, governor witũ. Kwĩna vocational training cia hingũrĩrwo ithathatũ, nacio nĩ marekeirwo budget mwaka ũyũ, koguo no gũthiĩ mbere makũkorwo makĩheana mathomo matakũrĩhia. Nĩ gũkorwo na lunch program ĩrĩhagio mbeca nini ta 4,000 kũringana na vocational training harĩa ĩrĩ na availability ya irio. No yo ningĩ no acokio kĩahoe bursary ya county, tondũ bursary nĩ ĩtĩkĩrĩtio heanwo gwa vocational. Mũciari ũrĩa ũtarahota nginya kũhe irio, kũhe mwana wake lunch program, no arĩhĩrwo through bursary. Koguo nĩ program nene mũno, na ũrĩa ndauga thaa ici ĩna anake 6,500. Hena program ĩngĩ gavana anjirie aingĩra ya production facilities, na ndakũgweteire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte nĩ ndakwĩrire hena Menengai vocational, Menengai textile hub ĩrĩa ĩthondeketwo atĩ andũ marĩkia vocational training nĩ makonaga challenge rĩmwe ga skills gũthiĩ gũthondeka nguo factory-inĩ ĩyo. Nĩ ta incubation center ya mwaka ũmwe. Na njuge thaa ici cohort ya mbere ya the first 40 youths already nĩ monete wĩra kwa Bedi. He kambuni ĩna Nakuru ĩtagwo Bedi, na tũmacokerie ngatho tondũ nĩ maroire anake aya marenda kuoya othe 40, no marauga tũrauga tũkũmanengera 30 nĩguo 10 arĩa magũtigara rĩ mateithie arĩa angĩ maroka ku on board, nĩguo ma on board nao no mathiĩ wĩra handũ hangĩ. Bedi marokire maramekithie interview, marauga skills ciao nĩ njega, no kaũndũ kamwe tu maraugire marenda gũ practice kuongerera speed ya wĩra. No rĩu quality yao ya wĩra nĩ njega mũno atĩ mwanake ũcio angĩthiĩ ona nĩ carahani nĩ akũhota gũtuma thuti endie mbeca nyingĩ mũno. Program ĩyo nĩ ya replicatwo kaunti yothe. Ĩrĩa yahingũrwo ya kerĩ nĩ Naivasha, budget nĩ ĩraheanĩtwo mwaka ũcio ũrarĩ kuo, ndĩrĩkĩte biũ, nĩ marongeirwo mbeca nĩguo mahote kũrĩkia textile hub ĩyo ya Naivasha. Ĩrathondekwo thoko-inĩ ĩrĩa modern market ĩrahingũrirwo nĩ president na governor mwaka wa 2020, 2022 2023, hau Naivasha taũni niho ya kerĩ ĩracetwo. Koguo nĩ program ĩngĩ ĩrekagwo ĩraroragwo ũrĩa ĩngĩteithio youth nĩguo mahote gũ transition from the college to the market, na nĩ ĩraruta wĩra wega mũno. Ĩyo ya textile ya Nakuru ĩrarĩ ta pilot na nĩ ĩrarutire wega mũno, tondũ andũ 40 othe monete wĩra rĩ, ĩtikuonania nĩ ĩraruta wĩra wega mũno. Kwĩna ũhoro wa sports, na njuge atĩ nĩ gũkoretwo na initiative nyingĩ mũno cia sports, kuma training, gũbanga sports tournament nĩguo anake mahote gũ compete na irĩtu. No hena ũhoro wa sports infrastructure. Nĩ ngwamba gũcokeria ngatho president witũ, tondũ governor nĩ amũhoire mbeca, tondũ ũngĩrora Naivasha rĩ, gũtirĩ stadium, na he stadium ĩraheanirwo. Ona andũ acio a Ministry of Sports nĩ mararĩ Naivasha wiki ĩyo ĩrahĩtũkire. Twamatwara harĩa Kĩhoto grounds nĩguo mone, na maugire nĩ ground njega mũno. President nĩ aheanĩte authority stadium ĩyo yakwo, na ĩrakwo ĩ stadium na as form of an empowerment center nĩguo hote gũteithia anake. Hena stadium ĩrĩa ya Fara Stadium, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ nĩ rũgano ndakũheaga. Stage ĩyo phase 1 nĩ yarĩkire, ĩtigarĩte tu kĩwanja kĩu. Ũngĩrora Naikuru, kĩwanja kĩu ona ũngĩthiĩ kĩwanja kĩngĩ gĩkorwo Naikuru rĩ, tĩri ũcio ti mwega, koguo nyeki kuoma riũa rĩ nĩ yũmaga mũno. Koguo yambindie kĩwanja kĩu kĩ excavatewo, gũkĩrehwo tĩri ũrĩa wa ndũndũri. Rĩu kĩwanja kĩu ũrĩa gĩrekwo nĩ gũ stabilize ground ĩyo, tĩri kĩrĩa nyeki ĩgaitĩrĩrio maĩ arabu ĩgacompactwo nĩguo yanji gũthakĩrwo ndĩgathake. Afra Stadium ĩtigĩtio ũguo tu, na nĩguo wĩra ũrĩa ũrekwo na gũthondeka holding ground he handũ kĩrĩa pavilion itakirwo nĩguo ha blockwo nĩguo fans matingĩingĩra kĩwanja. Koguo nĩ project yarĩkire. Ũngĩthiĩ ũkore hena project ya Keringet Altitude Stadium, ĩyo nĩ training more of a training facility. Project ĩyo nĩ ya gũtrain athletes aitũ mwena wa Keringet, tondũ tũreirwo nĩ wataalamu Keringet na nĩyo the highest nĩyo the best for training ũhoro wa long term distance running. Na project ĩyo nĩ ĩhetwo mbeca kuma ĩrĩa gavana aingĩrire, na nĩ ndĩku. Mbeca iria rĩu ciraheanwo mwaka ũyũ nĩ cia operationalize, nĩ kũgũra indo ta itanda, kitchenware, nĩguo rĩu yanji cooperate. Koguo agenda ĩyo ya gavana ya gũteithia youth nĩ ĩkoretwo both in the education sector and the sports sector. Na njuge nginya ũhoro wa job creation na employment, contractors a Naikuru makĩheo wĩra nĩ maiguanaga na thirikari na nĩ leadership ya gavana witũ nĩ mbeca cigana marĩrĩhaga andũ, ĩ tondũ contract cikĩheanwo, okorwo waheo gwaka bara no nginya wandĩke andũ, nĩ mbeca cigana ũrĩrĩhaga andũ, ũrĩmarĩhaga after how often, nĩguo thirikari ihote kũma protect matiga exploitwo. Kaũndũ gaka nĩ ũndũ wa gũteithia anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa mena kothi icio na arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka, makahota kuona kĩbarũa makahota gwĩ sustain nakĩo. Okorwo nĩ gũka mwena wa Ngirigaca, hena programs ikoretwo kuo cia kũheana pyrethrum na avocado seedlings. One of the target group ikoretwo ya youth, na niĩ tarĩu ngĩthiĩ kũrĩa Girigiri kanitha na ngĩthiĩ Naikuru yothe, nĩ njĩraga aciari mĩgũnda nĩ aciari nĩ moire yothe, nĩ matigĩrie anake ao na airĩtu ao, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maraheo avocado kana pyrethrum no nginya mahande handũ, nĩguo aheo pyrethrum seedling kana avocado akona ha kũhanda, nĩguo ũhoro wa gũ create employment ĩkorwo nĩ tũrateithania thirikari na mũciari. Asante, thengiũ. Hau nĩ watarĩria wega maũndũ macio ma yuthi, na thengiũ mũno Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, county secretary kuma kũrĩa Naikuru. Mwĩroreri, tũkwamba gũikĩria nĩ tũracokereria ndore ciũria cianyu iria mũtũmĩte na njĩra ya SMS. Na pole sana, nĩ ndiganĩirwo Naikuru nĩ yatuĩkire city. Ĩ, ndikũririkanaga atĩ rĩu nĩ Nakuru City, na he ũrĩa mũndũ umĩte city akĩamũkĩragwo. Ndikũririkanaga, ndũgathiĩ haraihu. Good, nĩ twacokereria nĩgetha tũtirihe. Twĩna county secretary wa Nakuru County, Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, nĩwe ũikaraga harĩa koya maandĩko rĩrĩa thirikari ĩracira ũguo. Nĩ aiguĩte maingĩ, nĩwe matũ mamũthikĩrĩria kũrĩa thirikari-inĩ, kana tiguo, mamũikari wa Naikuru? Na nĩ mũrakĩruta wĩra wega na gavana Mheshimiwa Susan Kĩhĩka, ageithĩke mũno. Nĩ kũrarĩ ngucanio kũu cia ũtongoria kũrĩa assembly. Ndikwendaga gũkũri kĩũria kĩu tondũ tinyo mũrũgamĩrĩri a ma MCA, no ta twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngucanio ya atongoria yoka kaunti, ũthii wa na mbere ũhutagio atĩa? Gũthiaga atĩa rĩrĩa kwĩna ngucanio, atongoria matiraiguithania? Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ o yothe na kaunti-inĩ rĩ, nĩ gũtiaga, ona mũciĩ gũtiaga andũ handũ andũ marakuruzana hanini, tondũ in the process ya gũthondeka policy na kũ-implement programs cia thirikari rĩ, kwĩreciri twĩke ũũ, kwĩreciri twĩke ũũ ũngĩ, no itikorwo ciĩ mbara njũru tondũ cikorwo tũkĩdiffer ũhoro wa implementation. Ta rĩu nĩ gũkoretwo na maũndũ ũhoro wa kĩrĩa budget making process, ndĩarĩ mũgucanio mũru, yarĩ discussion atĩrĩrĩ, nĩ project ĩrĩkũ ĩgũ prioritize, tũkanjia project rĩ na kaũndũ kau. Naikuru rĩ, ndigwĩciria nĩ waigua atĩ mbara cithiĩte mũno na tũkĩripoti maũndũ ma leadership executive na mbunge rĩ, tũtiripotaga maũndũ marĩa positive, tondũ apart from mbara ici ikoretwo kuo rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩargue na tũka reason na tũkarehe program njega mũno, tondũ ta rĩu program ya uji program hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ndakwĩraga yarĩ promise ũrĩa gavana promisĩte nĩ akahe ciana cia ECD ũcũrũ. Nĩ tũikarĩte tũka debate, tũkaria, tũkagucania, andũ makona tarĩ mbara, no nĩ discussion ya nĩ kwĩ irio ikũheanwo, nĩ kĩ budget ĩngĩ ya accommodate. Na njuge rĩu thaa ici through discussion icio ciothe rĩ, Naikuru thaa ici ciana nĩ iraheo ũcũrũ, koguo ti hĩndĩ ciothe ĩkorwo ĩ mũgucanio mũũru. Nĩ discussion ũhoro wa policy. Aya, nĩguo, thengio. Ciana nĩ iraheo ũcũrũ kũrĩa Naikuru. Ĩ mwarimũ araheo kĩ? Ĩ, mwarimũ wa ciana ici, he mwarimũ nguonete akĩnegena ũhoro. Ũhoro wĩgiĩ kwaga kũrorwo wega nĩ county. Njuge atĩ nĩ ma arimũ a ECD nĩ makoretwo makĩandĩka gradually, na njuge nĩ gũkoretwo na arimũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo nĩ aciari. Na thaa ici thirikari ya county under leadership ya governor witũ, mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ kwa advertiserwo mawĩra ma kwandĩka ECD teachers, na governor akĩ direct atĩ kwĩna ũhoro wa merit. Ndũĩ merit no nginya ĩrorwo. Board itũ nĩ ĩrwo marore arimũ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo nĩ aciari na arĩa makoretwo magĩ volunteer mĩaka mĩingĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ governor ĩrĩ board, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrehe mwarimũ kuma nja ũbute mwarimũ ũratũire kũu mĩaka 10 arĩhagwo ũru. Ko employment ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, interview nĩ irekithirio, ngwĩciria nĩ process rĩu board ĩrathiĩ gũ conclude nĩguo mahote kwandĩkwo. Nĩ njũĩ matikwandĩkwo othe tondũ budget ndingĩrahotire kũ accommodate othe, no kwandĩkwo arimũ ta 160 rĩ, is a dire- is a, it's in the right direction. Na njuge arimũ aya nĩ maruta wĩra mwega mũno, tondũ ta rĩu kũ introduce ũhoro wa lunch program unji rĩ, nĩ ũkaga with a lot of risk, no nĩ program njega tondũ kwĩna a lot of nĩ ciana nini, no nginya cira ũhoro wa hygiene. Koguo arimũ aya to arimũ tu makorwo nginya makorwo me public health officer makĩrora atĩ ũcũrũ nĩ ũrarugwo wega. Na so far ciana iria ciraheo ũcũrũ na ikuũ nĩ ciana ngiri 50, ngiri 65. Mbere ya program ĩyo yanjie ciarĩ ciana 59,000. Koguo arimũ acio nĩ mathiĩte magetha ciana 6,000, ciana iragaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa ranji. Koguo rĩu nĩ mahotete kuongerera population arimũ acio aitũ kuma 59,000 to 65,000 kuma rĩrĩa ũcũrũ ũyũ warehirwo. Na reke ngũkenie ũndũ ũngĩ, mbeca ici cia kũhe ciana ngiri 65 ũcũrũ, gũtirĩ mbeca cirongereirwo handũ. Aca. Governor araikarire thĩ na MCAs marora budget, mbeca iria cirarĩ cia kũrũra gũtravel, ta rĩu county sector yagatũra rũraya, nĩcio ireheririo Irathiĩ andũ maheo gũteithia service ciana delivery. icio, nĩguo, thank you. Nĩguĩte gũtirĩ mbeca ciongereirwo gwĩ county? Kana gwĩ county yongereirwo mbeca? Ndiguĩte. Ĩni. Na thengiũ tondũ waria ma nĩkĩo ũrona ngĩgũkirĩra warie, tondũ ndĩrakorwo ngĩrora message haha na macio waria ma mwarimũ wa ICD. He mũndũ kwandĩkĩte message o ĩyo na ũrĩa woiga noguo message ĩroiga. Reke tũcoke thibitarĩ. Maĩ mahiũ thibitarĩ nĩ kĩ yekire? That is number one. Number two, Maraigushu itamalizika lini? Nĩ mũndũ ũretwo Kĩharo ũroria, na ũngĩ akauga nĩ mũreka wega, thengiũ nĩ thibitarĩ icio watarĩria, no ona health center icio mũrathondeka na Ikuru no mũstoku ndawa. Ta rĩu Nyonjoro health center nginya ndawa ũrerwo ũkagũre. Ndienda kwanĩrĩra ndawa ĩno nĩ ĩrĩkũ. Nĩ mũreka wega kaunti ya Naikuru nĩ kũhingũra health center, thibitarĩ na kĩ gĩothe, but please ciĩkĩrei ndawa. Nĩ thengio. Thibitarĩ ya Maĩ Mahiũ ya, ona gĩthurano gĩũka ya restored for more than one year, na thibitarĩ ĩyo mũndũ angĩthiĩ ground nĩ agũkora contractor site. Contractor, contract ĩrĩa yarĩ ho nĩ yaterminatirwo to contractor nĩ agĩte kũingĩra site ihinda rĩigana ũna. Na gũkĩria advertise na contractor akĩrehwo, nĩ akoretwo akĩheo mbeca cia kũrĩkia project ĩyo. Na njuge nĩ project ĩrĩa ĩmwe ĩraheirwo mbeca through fiscal strategy paper. Mbeca iria kũheo budget ĩno ĩroka cigũkorwo ci cia mũico nĩguo thibitarĩ ĩhote kũruta wĩra. Thibitarĩ ya Maraigucu nayo nĩ ndĩku. Ona athuri acio, chairman wa kũu nĩ tũcemanĩtie nake tũkĩarĩria ũhoro wa operationalization. Ĩyo nĩ recruitment ya nurses yetereire. Tondũ nginya equipment menacio, koguo yetereire recruitment ya nurses. Kwĩna nurses mwaka ũyũ ũroka, kwĩna mũbango wa kũrecruit 150, 159 nurses nĩguo moke kũhingũra thibitarĩ nyingĩ makĩria. Koguo ĩ mũbango-inĩ ĩyo. No ũhoro wa ndawa, njuge atĩ wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, kwĩ mũthenya wa Monday nĩ twalaunchire ndawa kuma KEMSA, ndawa cia milioni 23, na in the next 2 to 3 weeks kwĩ ndawa ingĩ cirauma meds o cigĩũka Naikuru mathibitarĩ maitũ. Njuge atĩ nĩ gũkoretwo na short, nĩ na I'm a trained pharmacist, nĩ gũkoretwo na shortage maita merĩ ya ndawa. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthiaga thibitarĩ rĩngĩ ũrendwo gũthondekwo mũrimũ ũyũ, mũrimũ tuge nĩ A, na no ũthondeke na ndawa mĩthemba ĩtatũ. Hena ndawa A, B, C ĩngĩthondeka mũrimũ ũcio. Ndagĩtarĩ rĩmwe agathiĩ akandĩka ndawa ĩrĩa ĩtarĩ kuo, akaga kwandĩka ndawa ĩrĩa ĩkuo. Na nĩkĩo nderaga arwaru aitũ hĩndĩ tũkĩlaunch ndawa, werwo atĩ ndũrĩ na ndawa ĩno, tondũ ndawa nĩ iragũrwo, werwo ũthiĩ ũkagũre ndawa ĩno chemist-inĩ, ndũgatigĩre hau, thiĩ kwĩ medical superintendent ũmũrie ndawa, tondũ nĩwe CEO wa thibitarĩ ĩyo, ũmũrie ndawa ĩno ndĩrathiĩ kũgũra nja nĩkĩ. Mwaũra superintendent kũmũruta kũ ndĩ mũrwaru? Ĩ superintendent rĩ, thibitarĩ citũ rĩ, atindaga wĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ũndũ ũngĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ itũ o yothe, na no nyende tũgere Naivasha ũmũthĩ, namba ya medical superintendent yandĩkĩtwo kũndũ guothe. Tondũ ta rĩu ingĩikara ndĩ ndagĩtarĩ ndĩrakwandĩkĩra ndawa nĩguo ũkagũre chemist-inĩ yakwa rĩ, medical superintendent nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ho appeal, ũgoka ũkamwĩra ndawa ĩno, tondũ we nĩ ndagĩtarĩ, ndawa ĩno ndĩrero ngagũra nja nĩkĩ? We nĩ akũhũra thimũ ere clinician, sa ndawa ĩno ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩandĩka tondũ hena ĩno ĩngĩ ĩ available. Ũndũ wa kerĩ, By policy rĩ, kwĩ nyamũ ĩtagwo Kenya Essential Medicines List, kwĩ ndawa itacikoragwo gwa thirikari onokorwo nĩ ihũthĩkaga gũkũ nja. Hold on, tambe rũgame hanini. Mwaura, ũrenda kũnjĩra ndagĩtarĩ ũyũ wanjĩra ngagũre ndawa na nĩ kũrĩ rĩ, kana nyandĩkĩre rĩ, aramenya gũtirĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũyũ andĩkĩtwo nĩ county? Yandĩkĩtwo nĩ county na nĩkĩo asupervisagwo nĩ medical superintendent. Na nĩ aramenya mũndũ ũyũ mũrwaru ũyũ nĩ wa county, agacoka akamwĩka ũguo na andĩkĩtwo nĩ Ndĩrauga county? Nĩ ndagĩtarĩ othe mekaga ũguo, kwĩna ndagĩtarĩ ega mũno, na nĩkĩo thirikari nginya ĩkorwo ĩhetwo mechanism ya gũ supervise process ĩyo. Thibitarĩ by policy rĩ, kwĩ nyamũ ĩtagwo Medicines and Therapeutics Committee. Kamĩtĩ ĩyo ĩkoragwo na pharmacist na ndagĩtarĩ na nurses na nutritionist, nĩo maikaraga makĩaria ndawa iria irĩandĩkagwo kũu, tondũ angĩkorwo gũthondeka pneumonia twĩna option 10 rĩ, Essential Medicines List ĩna option 2 rĩ, no mathure ĩmwe ya thibitarĩ ĩyo. Koguo rĩ, nĩkĩo ndĩrauga mũrwaru erwo akagũre ndawa nja, akamba gũthiĩ kwa office ya medical superintendent kana akahũra thimũ, tondũ kwĩna shortage imwe ikocagwo, tondũ ti atĩ gũtirĩ na ndawa, nĩ ndawa iria irandĩkwo ikandĩkwo iria itarĩ kuo. Hĩndĩ ĩrĩa ndawa kwĩna shortage, tondũ nĩ rĩmwe nobody is perfect, rĩmwe ndawa nĩ ciagaga rĩ, thirikari ya Naikuru nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo buffer stock, atĩ ndawa twetia cia mirioni 23, tũka distribute ndawa cia mirioni 18, ndawa cia mirioni 5 ikaigwo handũ, atĩ inyuĩ mũngĩthiĩ mũkorwo na outbreak ya mũrimũ kana mũhũthĩre ndawa cianyu narua, ndawa icio nĩcio irehagwo, tũtithiaga kũgũra nduka. Nĩguo. Ĩĩ. Mũrore ũhoro wa community health promoters, marĩhi mao. Nĩ mũndũ atũma message arauga ũguo, ndũgũkĩrora kaũndũ kau mũnene. Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, ũrore ũhoro ũcio mũno. Na by the way, tondũ we nĩwe ũrũgamĩrĩire aruti a wĩra Naikuru rĩ, kũrĩ andũ taigana ũguo marutaga wĩra Naikuru? Twĩna aruti a wĩra 6,000. Andũ 6,000? Naikuru, ĩĩ. Kuma haha Maĩ Mahiũ gũthiĩ nginya Kuresoi? Ĩĩ, kuma mwena wa Thubukia harĩa ũrorete Nyahururu nginya ũnyitane na Narok mwena ũrĩa wa Ngũnyũmũ Maela. Kũu no Naikuru. Ĩkaĩ mũna andũ anini atĩa? Ĩ? Andũ 6,000, Nairobi njiguaga 20,000. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, na kuo Naikuru rĩ, kwĩ discussion ikoretwo kuo ũhoro wa wage bill. Naikuru nĩ yakoire wage bill nene mũno, twerwo tũthiĩ 37%. 2013 ngwĩciria yarĩ 51% okorwo nĩndĩraririkana. Kũu nĩ gũkoretwo na atĩ no nginya aruti a wĩra manyihio nĩ ũndũ wa kũ match percentage ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio katiba-inĩ. Koguo nginya thaa ici kĩwatho twagĩrĩirwo tũkũnyihia aruti a wĩra, ti kuongerera, kĩwatho wa public finance, no kũringana na service delivery needs iria twĩ nacio ta mathibitarĩ, ta No nginya ta mũkorwo na ECD andũ, icio, no nginya andũ arĩa essential No mandĩkwo. Nginya mũkorwo nao. Na nikĩo ũrona ona tũtakinyĩte tũtacoketie 37%, nĩndĩrakora kwĩna ndagĩtarĩ 137 marenda kwandĩkwo, 157. Nĩndĩrakora kwĩna recruitment ya ECD ĩrathiĩ na mbere, na nginya promotion, tondũ icontributaga kwĩ wage bill, no ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria aruti a wĩra thibitarĩ rĩu nĩ manjĩtie gũpromotwo wega. So far aruti a wĩra 305 nĩ mapromotetwo. Okay. Haya, Kamau Gerard, salimia Nakuru County CS Dr. Mwaura. Kindly ask him whether he's aware of mushrooming kiosks in the city and the Molo municipality. In an empty spaces, you are finding container kiosks coming up, which we believe are allowed by his officers. Good morning. Thank you. Nĩ ma kwĩna demand ya kiosks mũno Naikuru na Kenya yothe, tondũ nĩ waririkana kuma hĩndĩ ya COVID andũ aingĩ nĩ maruzire mawĩra. Na nĩ ndaruta wĩra Naikuru tene itanacoka na thirikari ĩno, kioski itiarĩ nyingĩ ũguo mbere ya COVID. Na rĩu kuma kioski icio cingĩhe ũguo rĩ, nĩkĩo thoko ikoretwo igĩakwo nĩguo andũ acio marirokĩtĩrwo thoko. Ta rĩu okorwo nĩ mwena wa Naikuru, andũ acio othe marenderia kũu nja rĩ, hena thoko ĩno ĩkoragwo haha gĩthĩnjĩro-inĩ ĩtagwo Ziwani Market, thoko nene mũno. Andũ acio nĩo maratagĩtwo, tondũ gavana he ũndũ aiguithani, gavana witũ Madam Susan, na andũ a thoko ya wakulima, andũ a thoko ya Top Market, na andũ a thoko ya Nasha Market, na andũ a matatũ, atĩ matatũ itikauma taũni, nĩguo taũni ndĩgakue ũrĩa yakuĩte. Kuma hĩndĩ ya gavana acokirie matatũ taũni rĩ, taũni nĩ yũkĩrĩte. Koguo andũ aya solution ti kũmaingata, andũ aya mena ioski icio, nĩkĩo thoko ĩyo ĩrathondekwo, tondũ aya matikauma taũni rĩ, aya rĩu mendagĩria nja rĩ na kioski-inĩ rĩ, nĩo makaingĩrio thoko ĩyo nĩguo taũni ĩthiĩ na mbere na kũneneha. Okorwo nĩ mwena wa Molo, kwĩna thoko ĩyo ya Molo hau. Thoko ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehabilitatwo nĩ county, na governor nĩ akoretwo akĩ-engage national government nĩguo tuone kana no tũheo thoko ĩngĩ ya ESP kũu Molo, nĩguo andũ a Molo nao arĩa marenderia nja mone handũ ha kwenderia, tondũ ũguo tũrauga kwĩna unemployment ya youth arĩa manjĩtie kwendia, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmaingata. No metheria handũ hangĩ ha gũthiĩ. Nĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ direction ya governor witũ. Mũndũ ũrenderia handũ, ndũgathiĩ kũmũthũkĩria biacara, bata nĩ anjĩtie. Mwethere handũ alternative, handũ angĩruta wĩra Aya, mwega. Thengio nĩ ũkwarĩtie hau. By the hau tũkĩaria ũhoro wa bills rĩ, pending bills cia kwanyu ihana atĩa, Mwaũra? Pending bills ya gwitũ, o ũrĩa ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, governor nĩ atwĩrire tũrĩhe pending bills na tũrĩki project iria ciothe cirathiĩ na mbere, na because of that decision rĩ, rĩu twĩna maciaro. Nakuru County, when it comes to the county GDP, ĩrĩa ĩtagwo county gross domestic produce, Nakuru nĩ ĩravotekire Kiambu mwaka ũcio. Rĩu twĩ namba 2. Nĩkĩ? Tondũ the moment warega kũrĩha pending bills kana warega kũrĩkia stalled project, tondũ cigĩtuĩkaga pending bills, ĩramaanisha contract ũcio ena thirĩ wa hardware handũ mũndũ ũcio ndakũrĩhwo. Ĩramaanisha kwĩ anake andĩkĩte handũ mawĩra, andũ acio matikũrĩhwo, tondũ akũrĩhwo ndakũrĩha. We mwenyewe okorwo he biacara ĩngĩ aranaga yagwa, agakũrĩhwo, biacara ciake ikagwa, economy rĩgacoka thĩ. So some of the decision ya governor witũ kuga pending bills irĩhwo rĩ, iria cikaguĩtwo na ikahĩtũkio nĩ committee, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ imwe itahĩtũkĩtio, nĩ cihotete gũ make sure atĩ economy ritũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra, na nĩkĩo ũrona economy ritũ nĩ ĩrarũgire rĩa Kiambu ĩratuĩka namba 2. Haya, he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, why can't Nakuru County surrender Nakuru PG Hospital, PGH Hospital, to the national government? Nĩ mũremetwo nĩ thibitarĩ ya Nakuru PGH. Njuge atĩ Naikuru, thibitarĩ ya PGH ya Naikuru rĩ, nĩ thibitarĩ ĩmwe nĩyo, it is the best running provincial hospital in Kenya, iria ciarĩ provincial hospitals. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ: ũndũ wa mbere, he watho wahĩtũkirio 2014, na discussion ĩyo ndĩramĩiguĩte ĩkĩarĩrĩrio gũkũ, ũhoro wa revenue ya thibitarĩ. Watho ũcio ũkĩrehe atĩ thibitarĩ cia Naikuru o 2014, governor witũ e speaker nĩ wathondekire watho ũcio, governor Kinuthia governor, thibitarĩ citũ ciarogota mbeca, magetĩkĩrio atĩ gũthondekwo committee ya community, mbeca icio maka prioritize ũrĩa makũihũthĩra. Kaũndũ kau as evidence atĩ thibitarĩ itũ is one of the best. Mwaka ũyũ, mwaka ũcio wa 2023, thirikari national na replicate watho ũcio, na watho ũcio ũratuĩka ũreplicatwo Kenya yothe, atĩ thibitarĩ ciĩtĩkĩrio irĩtainagia mbeca. In terms of parameters cia thibitarĩ ya Naikuru rĩ, ũngĩrora ta rĩu bed occupancy itũ kana service delivery rĩ, nĩ gũkũra ĩrakũra over the years. Ta rĩu kwĩna services njerũ cira introducirwo, ta rĩu cancer treatment rĩ, tene twekaga tu chemotherapy treatment, rĩu thaa ici kwĩna radiotherapy treatment. Koguo ũngĩrora ũguo, nĩ kuonania thibitarĩ itũ nĩ gũkũra ĩrakũra, ti gũcoka ĩracoka thutha. Thibitarĩ ya Naikuru ĩcavaga kaunti inyanya, to Naikuru County, na tũngiuga atĩ kaunti mũrigo wa ritũha ĩgacokeria national government, nĩ kuga kaunti icoke thutha. Ona governor witũ augĩte onokorwo ĩrathondeka andũ kuma kaunti inyanya, it is a center of excellence for Nakuru. Thibitarĩ no nginya ikare Naikuru nĩguo ĩhote na gũthiĩ na mbere na kũhe andũ a Naikuru na neighboring county services. Tondũ twaheana ya Naikuru rĩ, ona thibitarĩ ya Naivasha nĩguo ĩra expandwo thaa ici, ĩgũkinya handũ twĩrwo rĩu tũneane ya Naivasha. Kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngiuga ũguo tũtikana expand thibitarĩ citũ na ti wega. Sawa, thengio, ndanyita, ndanyita. Naikuru gũkaga andũ kuma kaunti icio ingĩ. Nĩyo yakũrire mbere. Nĩyo Tiguo? Yakũrire mbere. Koguo nĩ tũgũkora andũ marũma Baringo. Kericho, nĩ ũgũkora andũ nginya Nyandarua, mwena wa Nyahururu, andũ ithuĩ a Laikipia, tũtiũkaga, nginya andũ a Turkana hĩndĩ Ithuĩ ĩrĩa kwĩna twĩkĩna conflict. itũ ĩtagwo JM. JM ũngĩrora services cia Nakuru PGH na JM, referral center ya JM nĩ PGH, tondũ nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene region. Okay, sawa. Ĩni. Rĩu Mwaũra, ngwenda gũkũhe ndagĩka 3 itegũkũri kĩũria, warie, tondũ nĩ ũgĩũkire, maũndũ marĩa ũrenda andũ a Naikuru mamenye, mĩbango ĩrĩa mwĩnayo, wĩra ũrĩa mũmarutĩire, kaũndũ ũngĩenda gũtiga wera andũ a kaunti ya Naikuru, rungu rwa thirikari ya Governor Susan Kihika. Ndagĩka 3 nĩ ciaku. Nĩ thengio mũno. Njuge kwĩ program nyingĩ mũno governor promisire hĩndĩ ya campaign, na rĩu twĩ midterm review. Program ĩyo ndaria ya mbere nĩ ũhoro wa uji program. Ciana cia Naikuru rĩu ciothe cia ECD nĩ iranyua ũcũrũ, ciana 59,000. Program ĩyo nĩ ĩrarĩhia ciana 6,000 thukuru, ciana itarathiaga thukuru. Koguo to ũhoro tu wa kũhe ciana ũcũrũ, nĩ ĩrahotire kũ increase ciana citũ na irahota gũka thukuru. Kwĩna bursary ĩkoretwo na ũhoro wa mũgucanio wa kĩwatho. Ũhoro ũcio ũkĩricabwo, njuge atĩ ũkĩricũvagwo, thirikari itũ ya Naikuru rungu rwa gavana witũ Susan nĩ ĩrongereire bursary ya kaunti nĩguo ciana citũ ithome. Gavana amĩkorire, gavana witũ, bursary mirioni 110. Mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩmbeca, bursary nĩ ĩrakinyĩte mirioni 400, na mwaka ũcio bursary ĩyo ĩraheanirwo January, o wodi ĩrahetwo mirioni 3. Koguo kwĩna bursary nyingĩ nyingĩ mũno ĩtigarĩte, na nĩ kũheanwo ũhoro ũcio wa resolve, na gavana witũ nĩ ekĩte part yake ya kuongerera mbeca icio gũthiĩ mirioni 400 nĩguo ciana citũ ihote gũthoma. Njuge kwĩna ũhoro wa mathoko, nĩ ndagweta twĩna thoko twendi cia ESP tũhetwo nĩ national government through governor kũhoya thoko icio nĩguo andũ aitũ mahote gũteithĩka. Hena ũhoro wa ũrĩmi na ngirigaca. Naikuru thaa ici nĩ ĩratuĩkire mwaka ũcio wa 2023 nĩ ĩrahĩtũkire Nyandarua ũhoro wa potato production. Is the second biggest producer of, is the first biggest, is the biggest producer of potatoes in Kenya. Mwaka wa 2024 ũronekire atĩ Naikuru is the second biggest contributor of agriculture in Kenya. No studies ironekire ũguo. Na ũrĩa tũrerirwo nĩ andũ a Kenya National Bureau of Statistics, Nakuru is now the second biggest economy in Kenya after Nairobi. Maũndũ maya mahapenĩte nĩ ũndũ wa intervention cia gavana witũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire kwĩna program cia kũheana pyrethrum. Arĩmi nĩ makoretwo makĩheanwo makĩheo pyrethrum sub county iria irakũria, na pyrethrum nĩ mũmera mwega mũno tondũ handa pyrethrum within mĩeri 3 ũkorwo ũkĩharvest. Na ona niĩ ndĩ mũrĩmi wa pyrethrum, kũu ndĩna experience. Pyrethrum no ĩrute andũ out of poverty. Kuo gavana nĩ athurĩte pyrethrum, na ta rĩu pyrethrum ĩrĩa ĩraheanirwo rĩ mwaka ũcio rĩ, mĩaka ĩyo mwaka ũcio rĩ, nĩ kwaheanirwo pyrethrum ĩyo ĩgũ translate, ĩraheanirwo pyrethrum ya mirioni 51, no ya translate to income nĩ ĩreheaga arĩmi mirioni 234 mwaka through income. Kwĩna program ya avocado distribution. Avocado arĩmi nĩ makoretwo makĩheo nĩguo nao mahote gũkũria arĩa magũkũria avocado. Kwĩna program ya sunflower. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire gwĩ kũndũ gũtangĩkũra avocado na gũtingĩkũra pyrethrum ta mwena wa Rongai, nĩ maheirwo 45 tons of pyrethrum, I mean of sunflower, sunflower seed nĩguo mamerie, na iraheirwo 12,000 farmers nĩguo mahote gũteithĩka na ũrĩmi ũcio ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na kwao. Na nĩ ũndũ wa intervention icio ciothe nĩkĩo ũrona economy ĩrĩa county nĩ namba 2, contribution ya county kwĩ Ngirigaca nĩ namba 2, na nĩ ithuĩ tũratongoria ũhoro wa ũrĩmi wa waru nĩ intervention cia governor. Intervention ĩngĩ nĩ ya fertilizer distribution. Kwanjo nĩ yateithirie arĩmi mũno tondũ fertilizer tene Nakuru yaheanagwo thito 5. Governor nĩ augire all sub county ĩkĩrwo 2 satellite stores, na mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ kũraheanirwo 66,000 bags to 15,000 farmers nĩguo mahote kũrĩma na mahote gũproduce irio biũ. Njuge ũguo kũnjũrĩtie ũhoro wa pending bills, project iria ciothe governor akwĩrire ci stalled nĩ ciarĩkire. Ta rĩu he bara ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa Free Area Loop Road, bara ĩyo nĩ yarĩkirie na akĩrĩha contractor. He bara yathondekagwo harĩa Gilani ũgĩikũrũka kuma Kenyatta Avenue, nĩ yarĩkire. He bara yaumaga harĩa Kathi Hotel Kathi ĩgĩthiaga harĩa Kenjap, hau hetagwo Jennifer Lilian Mall, gabara kau nĩ karĩkire na contractor akĩrĩhwo. Gwĩ bara yarĩ Naivasha Lakeview Road, nĩ yarĩkire na contractor akĩrĩhwo, na kwĩna ingĩ ciakĩtwo njerũ. Ta rĩu hena bara harĩa ũngĩthiĩ mocarĩ ya Naivasha hau kĩanda rĩ, kabara kau nĩ garathondekirwo na gekĩrwo non motorized kĩ na harathondekwo parking wega. Maũndũ maya nĩ kũgeria gũkĩria biacara na kũ make sure contractor aitũ matiracoka na thutha. Koguo nĩkĩo project ciothe ikoretwo igĩkwo nĩguo andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere. Kwĩna project cia maĩ tondũ the second biggest agenda governor akorwo nayo kũrĩ andũ aitũ after thibitarĩ nĩ maĩ. Thaa ici gũtaraga rũcinĩ borehole ĩrĩa kwĩna borehole, ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakwĩrire borehole 200 cikuĩte. Borehole icio nĩciokĩrire. Nĩ cirokirio kahora, na rĩu ndĩrakwĩra borehole iria njerũ cithondeketwo ikarĩka, ĩgekĩrwo solar na ĩgekĩrwo kĩ, tondũ rĩu governor augire rĩu twĩkĩrage borehole solar nĩ ũndũ wa cost ya thitima. Twĩna borehole 100, na tarĩu nĩ ngũgweta borehole ĩmwe he itũra Girigiri rĩtagwo Meri, itũra kũu ndigwĩciria nĩ mangĩonire maĩ. Borehole ĩyo yatigire yacimbwo ĩgĩtiganio. Borehole nĩ ĩrekĩrirwo solar na maĩ marapampwo tondũ Meri borehole harĩa ĩrĩ nĩ irima thĩiniĩ, koguo andũ ona andũ ona bunda kwambati maĩ kũrĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩna mũnene mũno. Borehole nĩ yekĩrirwo solar na maĩ makĩhũrwo mĩciĩ-inĩ. In fact andũ a Meri marahoya ta kilomita ingĩ 2 tu cia maĩ cia mĩberethi manyuagĩre maĩ mĩciĩ. Ũngĩthiĩ mwena wa Morendat kwĩna borehole ĩtagwo Chura ĩrarutire maĩ maingĩ mũno. Borehole nĩ ĩkũheana maĩ kũu guothe, na borehole nĩ ĩkĩrĩtwo nginya solar na ĩkarĩka. Ũngĩthiĩ mwena wa Naivasha Tũkĩrĩkia. gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩteithie. Mwĩteithie niĩ nĩ thiĩte hau borehole ĩyo community, borehole ĩyo yakĩtwo nĩ thirikari 2, no governor nĩ arĩkirie ũhoro ũcio, aramahe solar, aramekĩra kĩrĩa pumps na maĩ maranjia gwĩkwo distribution. Koguo agenda ya maĩ nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno. Kũndũ ta maĩ mahiũ rĩ, nĩ gũtikoragwo gwakorwo na maĩ na Longonot. In fact mbere ya gĩthurano ũrĩa gwĩkagwo rĩ, andũ manjagia kũheo maĩ ya gĩthurano hau Longonot na water boozer, ciaca ikĩhũrwo. Ciaca icio governor nĩ aninire tondũ okorwo nĩ Longonot maĩ mahiũ nginya kũrĩa Karĩma na kũrĩa mwena wa Nyakinyua andũ mena maĩ rĩu maranyua. Wathiĩ mwena wa Rongai rĩ, he project yekirwo nene mũno ĩtagwo Umoja Water Project. Project ĩyo nĩ ya county na World Vision. Project ĩyo ĩrahũthĩrire milioni 64 so far, na project ĩyo nĩ ĩtwarĩte mĩciĩ maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩguo. Ĩni. Thank you, thank you mũno Mwaura. Reke tũkinyie hau, maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ ũrĩũka rĩngĩ nĩgetha ũtarĩrie makĩria. Thank you mũno, na wacoka rĩ ũtigĩrĩre aruti a wĩra Nakuru nĩ mararĩhwo mĩcara yao ĩtegũcerithĩrio nĩguo manjĩra. Sawa sawa. Asante. Asante sana. Thank you. Mũrathimwo mũno na Ngai amũrathime, nĩ thengiũ. Asante, County Secretary Nakuru County Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura. Reke tũkinyie hau, tũkũroraga county ĩyo ya Nakuru, njamba ĩyo ĩrutaga wĩra na Governor Susan Kĩhĩka Njoroge wa Gĩthĩnjio kamwe na Jane Kĩrũthi nĩgetha mũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa mĩciĩ-inĩ nakuo rĩ, tũgũikarania atĩa? Niĩ cia maendeleo githĩ ndiamũrehera andũ a Nakuru? Githĩ Kamau ndamũrehera bara, Kamau amũrehera maĩ, Kamau amũrehera pyrethrum, no tini. Ndoria Mwaũra ciũria nake Mwaũra rĩ mararuta wĩra na gavana Kĩhĩka. Maũndũ macio mothe githĩ mũtiamona rĩu? Nĩkĩ kĩngĩ tindia wega.